Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa ũthuthuria kĩa Nightwise ũnyitanĩri na kĩama kĩa arutani kĩa nati, harĩ arutani 875 na arĩa macoketie ciũria, gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana marĩ na mathĩna matiganĩte ma meciria. We were evaluating the mental, financial, physical, occupational well-being of teachers, as well as the engagement of teachers, how teachers engage with the work that they do, the teams that they work with, and the institutions that they are working in. And we found out some interesting data from 875 teachers from all over the country, so it was a national survey. We found out that financial literacy is the least rated dimension when it comes to wellness. Kũringana na riboti ĩno, wagi wa mbeca cia kũigana, mathirĩ, mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, kũruta wĩra mathaa maingĩ nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana magĩcũrania kwĩruta muoyo. Teachers in urban areas have a bit more struggle when it comes to their well-being, as opposed to those who are in rural regions. But this is only when it comes to, say, mental health and physical health. Riboti ĩno yonanĩtie kaunti ciothe 47, kaunti cia rũgongo wa bũrũri na Nyanza nĩcio itongoretie harĩ arimũ arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya, gũkũ kaunti cia gũcũa-inĩ cikĩaga kũhutio na njĩra nene. Minista wa gĩthomo Migoso Gamba agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Ultimately, the regions that are most highly affected are Western, Nyanza, and some of the regions that were actually leading in teacher well-being are Northeastern, Coast. So that was interesting to see. This research outcomes help us come up with policies that are relevant, that support and that are teacher-oriented in order to ensure that their welfare is taken care of. So we look into the report, study the recommendations and see what policy interventions to come up with to support the teachers. Ogamba ugĩte ministry ya gĩthomo nĩ kũmũrĩka riboti ĩno na ĩrĩa roire ihinda rĩa mĩaka 2 kũharĩrio nĩguo kũgathĩka mĩtaratara ya kũnina maũndũ marĩa marareherera arutani ya mĩrimũ ya meciria. The target that we have as a government is to ensure that we've created conducive environment for our teachers where we collaborate with them and they engage with the parents, with the stakeholders and with the community in order for our system to be that more effective. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na ceceni 24 cia arutani kwĩitũrũra na kũheo ũteithio wa ũrigiti makĩria kũrĩ arutani arĩa marahutio nĩ mathĩna maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.